Good, thegio imwe kwa imwe ginya nderetine kuramata mucie nderetine thimo na kihiko na mutarani thini wa studio etagwo Beatrice Muragori ti mugeni muno guku anoka agacira na mugeka kindu gitagwo public demand mukauga acha tutinanya otoka ni acoke na nikio ni agicokete nigetha twariririe uhoro ucio wigie pressure ire rehetwo ni thimu kihiko-ini. Beatrice geithia kana karibu sana. Niko ya muno kama neguo wina thimu ndinayo no ndinayo haha uguo tondu thimu ici cienda igaikarwo na mubango na guikarwo na mubango atia ni ndaike no ndirabatara thimu tondu kana thimu haha uguo ri niguo kindu nigugayukanio mwiroreri ni arani fatara na ni urabatara we na thimu no igucindana na ki na gutire hindi tungicinda thimu nie nawe na mwiroreri thimu no ginya uri cinda ni ko divide taru korwo we nayo hau ri ona ni ukwaga guthikiriria ni ukwaga kwaria kuri mwiroreri wajie korwo anu wa gutumira message gokire nyone he mundu anyandikira kuma kia sukuru kambia kio ya matuta ri ndio tona na mari matuta mathire good ekwa nyune ko Beatrice jiareirwo kuria Murang'a gaturi gotugino tana ni juga maita maingi ya tana ta mucio wa Inoro na gacoka ngaikirio bebe ya muico ndamiririire mukuru-ini kuria Karundu nikuo hikite kuria mukuru-ini koguo no muhaka warugire no muhaka ndarugire no kiria no wega thengio thimu ni ya wira uriku thimu ni ya ukinyaniria na thimu igiokoro uguo ri thimu ya mbere ri yari ukinyaniria no o uria teknology rathi enenehete ri thimu ni rathi kinyukagia makinya ma to ukinyaniria riu andu ni mauta biacara ni mareko thuthuria maundu maingi muno ni hata wika ki na thimu haya tuke hari kihiko kihiko na kio ni ki kana ni gitu kihiko kuringana na uria gukoragwo kuri kuri hiko cia mithemba mingi tutakurora ndaikeno tondu wa mathaa no kihiko kuria ngwiciria kia twaririo uhoro wa kio hahari ne kia muthuri na mutumia macemanitie na ngururire macemanitie mena itua ria gwaka mucie no tigwikora tatheria hau okay andu ere manyitanite makauga ni magwaka mucie no tigwikora ni tondu wa ringi mundu ungienda kumenya gwikora ni atia ri hena gicunju kinene muno kama gikihiko-ini gitabangite kuhika no ni giekorire na wikoraga atia kihiko-ini ne ndirikanaga ria twaria itwanini twathia kindu tagwo youth kana kayo kana ni watumagwo nginya githei ugatumwo nginya nduka ugatumwo nginya ibiriti no kama uhe mundu watumirwo kibiriti miaka 40 mithiru na nginya muthu ndaya inukia miguio kou no gwikora ni ahikire ni athia kugura kibiriti aicemanya na kihiko njira-ini so ihiko cia gwikora haya example ingi ya kihiko ya gwikora ni mwathi uguo riu ni mwacemania na mwanake na kou uguo bara-ini na mwanake nenda kumenya niki ukuite na ti murataguo akwira cera gwakwa Sunday na muthenya ucio cereta akwira cera gwake Sunday ri akeheria stool ugaikarira gitanda nginya mutho tureta riu gitanda-ini kiu ngiri ni wohire nda koguo tiko mundu mwendete wahika tondu ni wohaki ni wohanda haya na kuria ningi no mahikire ni ng'aragu ya muthemba uriku na ni ngwenda unjurie tondu ng'aragu ni nyingi no andu marekagia cukuru okay ora marekagia cukuru kana woka na yofi no kaigwa ri no wahinyiririka muno rent ni rehire thina okora munyita na ndogo fulani munyahanirie ki rent utora mukahutha huthia no ukariganirwo atiriri ndugutura utaremetwo ni kuriha rent he hindi ukahota kuriha rent so that need ya thirari kihiko ikambia wika atia kuingiria mai thengio Beatrice Muragori kihiko gia gwikora giko kihana atia good kihiko gia gwikora wa mbere gitikoragwo na kioneki riu ni gucemania mwacemania muformula ta kioneki mwe kuu thiini kama for example ta riu we ukihikania ri kana nie ngihika ri tuga ithu tugikora twekurora kinjuge tugikora twekurire ni you purpose ati ni mwaingira kihiko-ini na ni mwarageria na mukarongoria mukuga tungikahota guikarania gia turathima ri ni tukenda ukona family hana u na weta muthuri ri ugakorwo niwe urarirukia bendera ya kihiko kiu no maita maingi ya gwikora ri uthia mugaikara ku kihiko-ini akori ni ndawohete mwana agaciarwo no ikaraga cuthagiria ndirica-ini ati kungikagirira maundu no ngekatia no ngaumiria na we mwanake ri ndukarigane uringi we muitu we nake nyumba tha icio wohire ndagikara ku ucio tiwe wendaga
ocio wari otuko moru niguo he ri yendaga kuhikia koguo nyumba ukoragwo na njoki uri utendaga kuhikia no muthoni arafurana na kuunja one no wendaga to niwe wendaga haya riu ni tukihari thimu na kihiko good muthuri na thimu mutumia na thimu hau atia twambe tugi atiriri twambagiriria maundu maria positive turikirinde maria maraharagania ni turabatara thimu kihiko-ini no thimu gutire undu ngikwa maita gukira kiwango ri ikoragwo ithumu koguo ndiragiria kuga atia undu ria turariria haha wa thimu ri ni undu uria urakira kiwango gia kawaida ngwira Kamau uthuthuria munene wikuo thiko ici nduri na DCI aca kihiko-ini thimu-ini ati ona muthuri akiumira wira haria handu ha mutumia ambe amukira muthuri amba kwamukira thimu tuga riu atumia thiko ici uria atumia manyitanite na thimu ri ona atumia ni ukona mutumia na thimu ya muthuriwe na mutumia na muthuri na thimu ya mutumia wake ahana Jesu na andu aria kure mahana ukunyitana kisa na maana ni tukinyite handu andu makaga kwihoka na kihiko-ini na wakinya handu thimu ikambia gucindana na mundu ucio wahikire kana mundu ucio wahikire ukonaga by the way undu wambagiriria na kinya kanini a long journey starts with one step thimu wambagiriria wakinya oro uguo ri ukauga tareke ndore Kamau ni akunyandikire no ndukaigane no ati no akinya nyumba na Kamau ni ndi mwatigana nake na hau kamakis ndakinyite mucii no uyo mutinatinda nake kana mugakarania na mutumia waku kana muthuri waku handu ha wambe ugeithio ucio muraire nake hau mukinyithania urugariri uramba kwariria andu aya me thimu-ini ati ona ngigwatha icio acio matingikinya mbere ya mutumia kana muthuri waku ukaya na kindu tagwo addiction why is there addiction mwiroreri ni riri ni kaundu karia wende wigua ni wenda gwika every now and then ugacokera no uragacokera ni tondu waki tondu ni kararehe murio hakiri niguo ukenere kaundu fulani kama uri he kindu brain irutaga gitagwo dopamine uroka hakiri na niguo gwikare ukiroraga thimu-ini ri uroraga ukona ka message ukana wandikirwo hi I just wanted to know how you're doing no ugasmile na hindi ukeria na mutumia waku nducimairaga uko hana ta mundu meretie tarimbo wasimaire rita ria muico ukimuhenia no maingira nyumba ri uturaga hana ta mundu interview kana mundu meretie no ka message go ka thimu-ini ugasmile ugakena kana mutumia nake ndaguthekagie no kwani asmeno ge kana marwara kame haha he giciu gitarakinya mbura thimu uri ni bati ukorwo na pin kana password gukuringana na mundu kiumbe na ti uru uko na password na muthuri ni no thimu ya mutumia na mutumia no thimu ya muthuri o mucio ni uko na kindu witagwo andu aya maremenya mutumirire wa thimu kana family culture na phone culture yumanaga na family culture uria mugite muguikara family culture na out of family culture ri mukaruta kindu gitagwo phone culture tau ni gwakwa ri mawira maria turutaga ri ni marikwayaga ni ngori mona thimu ya muthuri na ke muthuri ko na thimu yakwa haya password ile yeho ri ni ramenya kanie ni muthuri wakwa na twikirite password ndi tondu wa mwana ringi uri eki atia no he password ringi Kamau ikori hana cobweb ihana gwika bata ikuru no reke ngwire ni uthuthuria wikuo kihiko-ini umuthi uyu ona wikire password ihana atia tameno iramenyo in fact ndathire handu hagenderwo athuri thiko ici mararaga na ciara kanua ndio athuri marakera na ciara kanua tondu waki tondu kirore na no mutumia no ari kuruta kiara kiu kanua na kuhorithia kirore na nginya turi ari ngai nathie nayo nja athione gundu witanite mbi uguo riu ri tubati guikara atia na thimu na kihiko good ona to thimu na kihiko ni kirabatara ugima wiho maturity wambe umenye atiriri tamenya thimu-ini kana njae uko thima-ini bangite kuiya wendo no ndiri ugia no anyita muici ni muici ona umwe menyero namna gani ndungicenjia ndu cio wi thiini wake koguo ri kihiko-ini kirabatara kugimara tondu wa riri no muthuri wako no ae ukorwo akiya wendo na hau thimu-ini no gutinda nake ndagikero ni twina muraguri tuthina muraguri nake muraguri kuria aracinira mbembe ndi kuu no menye mama ku aracinira mbembe kwina airitu thaka kana atumia thaka kungira
likewise he mundu ringi uranyendorera ha nginya TV ni akauga atiriri ingiheo muraguri ndagika emwe ndingimucokia riu muraguri nenie no kiria gitumaga winukire muthuri waku kiria gitumaga winukire mutumia waku ni commitment na kiria kimwitanite kihiko-ini kiu tondu ungituika uri yuaga ukehugura ri ndukana inuka niguo uri ingiraga nyumba eno kaingire no ndugwithirira bara. Good. Noratutara wega umuthi wina mbuthikari muno. MC Chapo wa Kagumo Kirinyaga ri arauga atiriri ungitumira message ni murata agwite dia. Hi dear, hi darling. Ritwa riu rina thina uriku utumiro message na mutumia one yajetia ukira hi darling, how was your day, maundu macio hena thina gwitwo guo kiugo gikoretwo gikirehe thina muno kihiko-ini no nikiaga kurehe kuringana mutumagira ciugo ihana atia family-ini riu dia ni urakora nginya mawira-ini ni maratumika muno please sit here dear, what dear, no riu no hakona na thina aiko hena dia iratumika muno na gukunja na he thimu-ini ni roka ni uratumirwo dia no ka react towards that dia na we ugacokia dia na guku gwaku ri ona mutumia atirie gikwira njita dia kana agwite ndungimwita dia ona ngirathwo. So is the issue ritwa dia kana ni maoiguire mara mayumagaria dia tondu no njite okay no ngwite dia thaici Kamau na toko hatire there is no emotions hatire na mawigwi no ngwite dia na kaundu kangi karoneka makiria dia ri dia hena kilo ithatu cia wendo muikirie haraihu na given time wendo cio ni ugukinya. Good. Mutumia ungi wi haha watuma SMS aranegena na ni ngumithoma uri hana ni thome to me hayo ndu mwendera ugire ni ndiaragia ma uyu arauga muthuri we ri atindaga nyumba rimwe akirorera pornography thimu-ini hatiri ndungi muthuri wake kaga ainuka ni pono aikaire ugu atereire chai ri no nyamu icio arona imagine na ngaigua mutumia ucio na ngauga atiriri ni tukoretwo na cases nyingi muno cia muthemba ucio na mutumia ucio araigua ruo ni tondu wa riri muthuri aratinda akiria irio ici ti cia kihiko ici ni irio cia biashara tondu mundu ucio wi hau uguo pornography yo arona ri umenye under normal circumstances acio ni andu me wira ona we enyewe acio mareka ciiko icio ri under normal circumstances angirwa ruta wira ucio ri ndangihana performance ya muthemba ucio Kamau riria ari cukuru ri ndiramenya ringi akondu ari focus on he timu wathakagira wokiraga uthiite kuhura mubira ucio kana wamba gwika rehearsal ni rehearsal exactly na weka rehearsal ni tondu wake nigetha God mwega nigetha ko wi mwega uko wi mwega timu ya wi tongorie na mukinyuki kinya riu ringi exactly muthuri urerora na atumia ni merorera by the way muthuri urerora pornography kana mutumia urerora pornography amenye arora andu already me wira mekite rehearsal wira wao wagirire niguo makona customer take niguo na danger cia uko muthuri akirorera pornography ri thina wi ha Kamau gutire hindi mutumia wake auko agikinyukia makinya mara marakinyukio hau koguo ri gutire hindi ari iganira ko aikonda kuiganira na mutumia wake aritura ki na riu kiuria gakwa ni gikira ndogacokie to tiwe gukiuritie agitinda akiona pornography ri wira ukarutwo ri na kuringana nginya na ugikuyu ri ndungiruta magongona mere muthenya na already ni ambia kuruta igongona rimwe haha uguo urauga atiriri kiria thoma hari ari agitware hari ramenya ona kirathi theory and practicals no ri athoma theory no ri practical haya ni ri matonia kuraga mutumia haya unginake atuma SMS arauga atiriri Beatrice nie reke ngure kama udainuka ri riu ni muthuri nie ndainuka wira wa mutumia ni kurora M-Pesa message cia M-Pesa atiri undu ungi ngiciririthagio oyo no oyo no numitugo teo ni mega na rauga atiriri thimu ni ire tuma micii igerwo ngero kugera no ngero mutumia gukinya kinyira no uyu tumeirwo bia atiriri ngwire kaundu kamwe ihiko nyingi itirathoka to twacaguririe andu aria matario hapana twacaguririe andu aria mario no kiria githo-ini yao gikarehe thina tondu roho wa guthuthuria M-Pesa ri muthuri hindi ciothe arikaraga akimenyaga atiriri ndainuka ri ngukorwo njarirwo metha yake ya cira koguo nikio urona kwina ciehitho nyingi muno cia thuri muthuri ko no kwa ikinya gwake thaa 2 ri arikinya gwake thaa 8
niguo amenya ako aina macira matatu ri at least agiciria umwe na gutire hindi mutumia agiko hana refari akorwo akuite kandi cigana igere kandi igere yellow card na red card yes agikorwo mutumia hindi ciothe ena yellow card na red card ri kihigo iki no kirigwa ningire umenye biashara thiko ici ireko na M-Pesa muno does it mean muthuri ndagagituma mbeca na M-Pesa kana urere ciothe ikoiyoka kuri we that is a problem riu muri uragia atiriri niki kiratuma muthuri wakwa tuikarite nake hau thimu-ini no titare thimu-ini ni kwihitha aria hitha tene athuri mationaga gwa kwihitha ni na mutumia aria hire mehemehe riu ni monete handu ha kwihitha thimu-ini na hau thimu-ini ri no ha muthuri ariyirwo tondu gutiri hindi ungituika uraikia migwi na guku na niona mundu secretary ni andika hau uguo haya thengio he mundu wakena muno ni nderetie no arauga ni njega muno na nibatie gutwarithio na mbere unginake arauga I caught my husband afterwards akapack his clothes na twageria kwaririria muthuri no guthia athire na agitutiga unginake arauga atiriri Beatrice tukirikiriria uyu ni ngwenda umutare Kamau mimi niko na shida sababu wife yangu anashidanga akitumiwa message na ex boyfriend mutumia wake atiri undu ungi ni guchat na boyfriend yake ya tene akimwiraga ndaririkana handu hau imagine mutumia muhiku agitumira mundu rume ungi message akamwate ndiraririkana handu hau atiriri yagire undu umwe Kamau gutire kindu dangerous ta guikara ugicommunicateaga na kuria waumite na ndukanahenio ni mundu mutumia uyu urandikirwo na ni aingi watwathuri no nginya atumia ni aingi muno maracokia meciria kuri ex eke ngwire mwiroreri gitumi kiria wiciragia ex agetuikite muthuri mwega kana mutumia mwega gukira ucio wi nake it is simply because mutaikarire nake kono mwagire opportunity ya guikara nake na mambia kuriha bill ambia kumenya ngoro tagatia umenya mwacemanagio ro Sunday riria you are in the best of your behavior mwacemanagio nake riria athio kuria warugoni emwe na ngoko ici cia guthiururukai koguo ndohatire kuona atiriri arakarite ex uyu ri aikagia migwe nginya ku ugeciria atiriri ati riu kihiko-ini giakwa ri ndi miaka 5 na rigo ndahikitio no ndahikitio ni Mwangi no Mwangi it is simply because mutaikaria nake ukimenya mahitia make mahana atia ningire tarora nginya ithuĩ nginya bũrũri ta Kenya ni tugeragia uria kũngĩhotekeka kugeria unless now we are doing business ni biacara tũrĩa kana andũ arĩa matukolonizĩte ri he makinya tũtagĩkinyũkia na bũrũri ũrĩa watuĩkĩte atia watukolonizĩte kabisa kia mũico biũ ukiugaga ũhoro Beatrice ni mũndũ watũma message arauga atiriri no niĩ thomaga ciothe muthuri wakwa ndangĩhutia atanyuĩte ahutagia kunda riu ri ni ndi mwana psychologist ni kunjira horo wa kuhutia riu ni ndingimenya hutia horo wake kiria kuria thigũkũ kuria thigũkũ ibuti ni ndatamutara ni njugaga atiriri ungiona mundu ureka kaundu atarekaga tondu ni anyuite ri kaundu kau ni athurite arongoreirie ugeka no akaga urume ni njire mwiroreri uria gukora kigera ikinya riu no mwandiki ni mwira atiriri aya angikorwo ni akuhutagia no kaigua nema Jehova ari ogite-ini ri ahana oro uguo ri fine it is fine and okay no aikorwo no wende kuona sober performance yake hana atia ri araniria neguo thank you muno Beatrice mundu angikwenda anginyenda Councillor Beatrice Muthoni Facebook na namba yakwa uko niko heana kwa namba keheane na nyambe heane mukana ndina muthuri gwicagurira muthenya ngionaga koguo 0721 496 400 thank you muno Derito gutire na uru Derito ndona ni woka ni tondu wa kimuri wiriria uka Derito tiga guikara bara ni ndaigua kwagea na mukana munene muno kio ndiroko kahora Kamau kwega muno Beatrice kwega muno Derito jikare haha gataranirio nacio ati megukwaririria mutai na rutha tutiuka ni ndu wa kimuri niguo uharirie ki umuthi wan tukurora horo igi kahwa no macani no mara munyo ningi state of the nation maundu ni maingi maragithie na mbere na ate aganake kugwa tucianake anake kuria gatundu wana to gatundu ateti gutuika ate ni mararera ikundi na kiure kinene ate warikie kumahuthira ri macokaga guthiiku no amahuthira ningi ngurie Kamau ri
anake aya urahuthira na herenge magire ukorwo mai high school ndukimarihire macoke thukuru wako meforere tumatware kuu handu ha kumahuthira ningi riri kuri ateti tondu amwe ta ucio mwe turonaga kiaria twaigua ngane nyina wa ihiri tungienda kuona ihe ci mbere wambe urehe ciana ciaku warehe ciana ciaku ri cia rurire nacio ciuke ciuke thutha nawe mwanake ukihuthirwo ri umenye urahuthirwo niki na uraguneka nake na warikia kuhuthirwo ri ni mwe uria mwekagwo muwe muno mwarikia kuhuthirwo ndui ni mwe uria guthiaga etigo kama niguo thengio ndirito hana yoria ciana cia Ngai ndakurire tume ndugo na Ngai mama ngene matuhuhu sande sana thengio muno ucio ni Ndirito Waihura makorwo makona Michael Njenga tabarira-ini ya Kimuri reke tukinyie ndereti hau nigetha tugia na idara ya kuhumuka tuma na Beatrice Muraguri ni twarikiriria ti taguko kumagwo